Mwirori wa Kameme TV ngakunyita ugeni thiini wa ndereti ya ng'undu na ikaro muciĩ-inĩ wa Kameme TV na ukimenya ati bũrũri nĩ hĩndĩ twakorwo tũkĩrĩkia ũhoro wĩgiĩ gĩthurano tũgathurana tũgakorwo tũkĩenda na arĩa tũrakorwo tũkĩenda kũinũkia tũrakorwo tũkĩmabangĩra mĩrigo na marakorwo magĩthiĩ kahinda ga kiumia kĩmwe tũtikoretwo tũgĩcemania nawe nĩ ũndũ harĩa ndĩrarĩ na harĩa ũrakĩrĩ ithuothe nĩ twendaga gũtigĩrĩra atĩ ũtongoria wa bũrũri ũyũ harĩ kahinda ka mĩaka ĩtano ũgũkorwo ũrĩa wendi witũ ũgũkorwo ũkĩbariĩ kana nĩ tũrahĩtirie kana nĩ tũrekire wega nĩ ũndũ tũgũkorwo tũkĩrora thĩinĩ wa mĩaka ĩtano na kũngĩkorwo atĩ nĩ tũrehĩngĩcire no tũgakorwo tũgĩcokeria bĩinĩ thutha wa mĩaka ĩtano tumenye kana nĩ gũcenjeria mũndũ akorwo agĩthoma na gĩake. Njĩtagwo Njũgũna wa Ng'anga kũnyita ũgeni na ndarora kĩgeri gĩakwa kĩa mathaa thaa ici nĩguo tũkorwo tũkĩaria maũndũ megiĩ ng'ũndũ na ũikaro. Wenda gũkorwo wĩna kĩũria, okorwo wĩna woni, okorwo na kĩndũ kĩothe ũngĩenda kũnjikĩria, namba nĩ 21182 kana Kameme TV Kenya Facebook, Kameme TV mwena wa Twitter. Na ũmũthĩ ndĩrenda tũkorwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ gĩthurano no akĩmenya ĩno nĩyo ndereti ĩrĩa hiũ thĩinĩ wa bũrũri thaa ici. Gĩthurano tũthuranĩte no nĩkĩ ndĩrenda kũmenya, ndĩrenda kũmenya mũndũ eta mwonjoria thĩinĩ wa ng'ũndũ, thĩinĩ wa ũikaro ona kana biacara ĩngĩ o yothe nĩkĩ angĩka makĩria kahinda-inĩ gaka, nĩ maũndũ marĩkũ makoragwo makĩonekana thĩinĩ wa bũrũri ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa gĩthurano na ona to gĩthurano hĩndĩ o yothe bũrũri ũngĩkorwo wĩna ũndũ mũnene ũrathiĩ na mbere ũgĩke. Na mũndũ ũrĩa ũkũndeithia gũkorwo tũkĩararia maũndũ macio ti ũngĩ nĩ mũthuri hete gĩtĩo mũno, mũthuri njĩtaga George Waciuri. Wega Njũgũna. Yes. Geithia mwĩrori wa Kameme TV, mwĩre kũrĩa ũgĩkoretwo, maũndũ marĩa ũgĩka thĩinĩ wa ũtũũro waku na makĩria thĩinĩ wa kambuni yaku nĩgetha tũgĩcoke tũthiĩ na mbere na ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ. Reke ngeithie erori aitũ twendete mũno a Kameme na njuge atĩ nĩ tũkoretwo tũrĩ kuo mũno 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 tũkĩrora ũrĩa gũgĩthiĩte thĩinĩ wa ithurano na tũgacokeria Ngai ngatho tondũ rĩu rĩ rĩu tũtikĩrĩ kuo na bũrũri no ũragĩthiĩ wega na reke tuge atĩ rĩu tũkĩrora mbere maũndũ nĩ megũthiĩ me mega na rĩtwa rĩtagwo George Waciuri rutaga wĩra na andũ metagwo Optiven group gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Ona tũrĩ twaria ũhoro wĩgiĩ gĩthurano nĩ twĩrĩga gũkorwo nawe gĩtĩ-inĩ kĩu, no hihi ũtwĩre ũtũũro waku kuma rĩrĩa warĩ gĩtĩ-inĩ kĩu na ũmũthĩ ũgĩcokeria gĩtĩ-inĩ kĩu hau gatagatĩ nĩkĩ ta kambuni ta Waciuri nĩkĩ mũkoretwo mũgĩka nĩgetha tũkĩmenye nĩma mũtirĩ mũrathama kũrĩ ng'ũndũ na ũikaro tumenye tũrĩ ona andũ arĩa. Reke njuge ihinda rĩu rĩrarĩ ihinda rĩa siasa ũguo andũ aingĩ ona customer aitũ kana andũ arĩa marutaga wĩra thĩinĩ wa Optiven othe mararĩ na kũu metereire nĩgetha magĩthurane tondũ nĩ tũrahingĩte kĩndũ wiki ĩmwe na rĩu nĩtũrĩkĩtie kũhingũra. No ithuĩ tũhana Optiven nĩtũraonire atĩ ũhoro wa kũgũra ng'ũndũ tondũ akenya me gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya but kũrĩ na angĩ mena kũu mabũrũri ma America, kũrĩ marĩ mabũrũri ma UK na nĩtũkoretwo tũrĩ bũrũri-inĩ wa United Kingdom tũkĩarĩria na andũ a Kenya arĩa me kũrĩa bũrũri wa UK na nĩtũrakena tondũ andũ acio othe warĩria mũndũ arakwĩra nĩ ngwenda kũigithia thĩinĩ wa Kenya. Tũracoka twakorwo na ũikaro na mbeũ njĩthĩ o kũu bũrũri wa UK na mbeũ ĩno njĩthĩ ũmenye nĩ ĩthomete kũrĩa mũno ĩgathomera ma university ma kũu no wamĩthikĩrĩria mbeũ ĩyo njĩthĩ marakwĩra niĩ ndĩrenda kũiga biacara thĩinĩ wa Kenya. Ũguo ũngĩrora thĩinĩ wa Kenya nĩ bũrũri andũ aingĩ marenda mũno na ithuĩ tũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ reke twende bũrũri witũ nĩgetha tũtwarithie na mbere tondũ rĩu njugaga kũngĩhĩa rĩ tũtithiĩ Somalia tũtithiĩ Sudan gũkũ nĩkuo mũciĩ gũkũ nokuo tũgũthiĩ na mbere na gũikara. Ona we mwĩrori wa Kameme TV nĩ njũĩ ugaga atĩ ona kũngĩgathiĩ atĩa mĩtambo-inĩ ya Kameme TV noho ũgũkorwo ũgĩikara na nĩ Njũgũna Ng'anga ĩkwĩra atĩ nĩma nĩ ngũtigĩra maũndũ marĩa ũgũkorwo ũkĩamũkĩra nĩ maũndũ marĩkorwo makĩhutia tombo waku. Nĩ ũkũririkana ngĩkwĩra atĩ warĩria mũndũ na rũthiomi rwake ũkoragwo ũkĩhutia tombo, wamwarĩria na rũthiomi rũngĩ nĩ ngoro yake ũkoragwo ũgĩkĩhutia. Ũmũthĩ tũkorwo tũkĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ gĩthurano na Waciuri nĩ ngwenda kũũria kĩũria. Ũmũthĩ tũkĩhutĩria ũhoro wĩgiĩ ũteti hanini, mĩhuhu kana maũndũ twakĩrwo tũtikaroke wĩra niĩ Njũgũna wa Ng'anga no nginya ngĩkinye tondũ gwakwa no nginya gũkĩrĩo ngima. Ndiũĩ na woni ũrĩkũ harĩ ũhoro wĩgiĩ maũndũ maya marakorwo magĩthiĩ thĩinĩ wa bũrũri thaa ici. Reke njuge atĩ nĩ tũragĩthire gĩthurano tũragĩthurana na tũragĩthura mũtongoria wa bũrũri na arakĩanĩrĩrwo na andũ metagwo IEBC andũ marerwo nĩ United Nations na European Union atĩ nĩ marutĩra mũtheru mũno na rĩu arĩa marakĩhotirwo nĩ marakiuga matiĩtĩkĩrĩte no kaigua nĩ marera rĩngĩ andũ angĩ matikaroke wĩra no rĩu we wĩ harĩa na rĩngĩ wĩ casual ũrutaga wĩra wa o mũthenya o mũthenya ũmenye mũthenya ũrĩa ũtagũthiĩ wĩra mbeca gũtirĩ na rĩu na ithuĩ ahũri biacara andũ aitũ a wĩra magũka wĩra tũrĩ na marũni tũrarĩha ũguo nĩtũgũtahwo ũguo tũrera andũ a Kenya atĩrĩrĩ no nginya mũndũ wothe aroke wĩra athiĩ wĩra tondũ gũtirĩ mũndũ ũrĩkũrehera gathaburia ka ngima harĩa no nginya ũrute wĩra nĩgetha ũgĩe na ciringi ĩyo kana ciringi icio ciaku. Na ta rĩu Njũgũna mũthenya wa ũmũthĩ tuma na mũcemanio mũnene mũno wa andũ ahũri biacara othe thĩinĩ wa Kenya thĩinĩ wa mũkawa mũnene wĩtagwo Intercontinental Hotel na twera andũ othe mena biacara mahingũre na ingĩ bogo nĩ mahingũrĩte ta ithuĩ Optiven 100% aruti a wĩra mekuo na Tutingĩhota gũikara thikũ ĩngĩ mũciĩ tondũ mũndũ nĩ auga. Ũmenye mũndũ ũrauga Njũgũna aikaraga Kaereni, we ũrĩ harĩa Kayore. Nĩguo ngwenda gũkũria ũhoro wĩgiĩ ngima, ndaigua mbathi tũtigũthiĩ karani tũkarĩe. Tiguo na ũmenye rĩu mũndũ ũyũ we ũrathiĩ gũteng'ateng'era na tũmahiga ndakũhe gakima kau kana akũrĩhe ngima ĩyo kana akũhe mũcara hwaĩ-inĩ. We nĩwe ũgwĩtegemea moko maku ũrute wĩra nĩgetha wone gĩa kũrĩa. Ũguo we wĩ hau mũyuthi wĩ hau ũkaigua andũ nĩ marathiĩ hana ũgateng'era, wambe ũmenye maica maku marĩ in danger tondũ nake mũthigari ũcio na thimbũ ndakũĩ. We ikara mũciĩ, thiĩ wĩra, we utaga wĩra wa mũciĩ, ruta wĩra ũcio nĩgetha twake bũrũri ũyũ witũ. Ũmenye Kenya nĩ nene gũkĩra George Wachiuri. Nĩma nĩma. Na ngwĩciria reke twĩre andũ aitũ atĩrĩrĩ, nĩ tũrute wĩra nĩgetha nake Ngai atũteithie twake bũrũri na twĩyake ithuĩ enyewe. Rĩrĩ tũkoragwo twĩna ũhoro wĩgiĩ makĩria gĩthurano tondũ nĩkĩo tũkiumĩte gũkorwo twĩ nakĩo. Thĩinĩ wa thũgũrĩ cia mĩgũnda, thĩinĩ wa thũgũrĩ cia nyũmba, maũndũ makoragwo matariĩ atĩa? Na mwaka ũyũ mũgarũ na mĩaka ĩngĩ, nĩ maũndũ marĩkũ makoretwo magĩcenjia? Nĩ maũndũ marĩkũ merũ merĩhete? Na nĩ tũngiuga atĩa kana tũkĩrora tũkĩmũrĩka thũgũrĩ ĩyo ĩkoretwo ĩkĩonania dalili cirathiĩ na mũthemba ũrĩkũ, ĩragariũra atĩa? Reke njuge tũgĩcompare mwaka ũyũ wa 2017 na 2007 tondũ twakĩrĩ o kuo, hatirĩ comparison tondũ 2007 kinya ũkũria wa bũrũri ĩrĩa ĩtagwo GDP nĩ yathire thĩ na gacunjĩ ka 7 harĩ igana, 7% down, no mwaka ũyũ rĩ ĩravariĩtire na 0.02%. Ũguo difference ĩrarĩ nini mũno na ithuĩ ahũri biacara ona tũtiramenyaga kana kwĩna ithurano tondũ biacara no ĩrathiaga na mbere. Nĩma. Harĩa tũraiguire kohiũ ĩ hahiũ hanini nĩ wiki ĩno ĩrarĩ kuo nĩgetha andũ makĩvũti arĩa angĩ makeragwo matigathiĩ wĩra. Hau nĩ tũraiguire wiki ĩmwe nĩ tũrathengethire hanini, no ũkĩrora gĩthurano kĩa mwaka ũyũ nĩ tuge andũ a Kenya mararĩ na kĩũndũ gĩtagwo positivity. Kũrarĩ na positivity na biacara ciothe nĩ irathiaga oro wega. Rĩu ũngĩrora tourism ona yo yenyewe tiga mĩgũnda, Nĩma, nĩma. nĩ ũrona tourist o tũkĩaria haha Njũgũna andũ marĩ o Mombatha no maregangara. Masai Mara ndaigua ĩihũrĩte ka ũngĩbuka gĩtanda ũmũthĩ gũtirĩ. Ũguo nĩ ithuĩ andũ a mĩgũnda no tũrathiĩ na mbere na kwenderia andũ a Kenya, na njuge atĩ ũkĩrora mĩaka ĩgũka nĩ tũgũkorwo tũkĩona thĩinĩ wa real estate ĩkĩararama. Ta rĩu mũthenya ũrĩa nĩ ira na mũthenya ũcio ũngĩ ndĩrahetũkĩire andũ arĩa maraka manyũmba, andũ marĩ o kuo no maraka. Ũguo we wĩ hau ndũkauge atĩ biacara nĩ ĩgũthiĩ thĩ, biacara no ĩthire na igũrũ tondũ rĩu tũtiakĩrĩkia gũthurana. Nĩma. Ĩĩ, ũguo mwaka ũyũ wa 2017 maũndũ mararĩ different. Nĩkĩo ona kinya economy ndĩna affectwo mũno, andũ no marathiĩ na mbere na wĩra na twetereire mũno mĩaka 5 ĩgũka tondũ ithuĩ ahũri biacara twĩna kĩndũ gĩtagwo consistency, atĩ o ũrĩa twarutaga biacara thirikari ĩno no ĩrathiĩ na mbere na biacara ĩyo na gũteithania na andũ a biacara ta ithuĩ arĩa marĩ thĩinĩ wa mabiacara. Nĩma. Ũguo nĩ tũra expect maũndũ magĩre ona gũkĩra mĩaka ĩyo ĩrarĩ kuo mbere. Baba witũ Waciũri, ndĩ na ma wĩ harĩa ũtongoria-inĩ wa kambuni ya Optiven. Ona to kambuni-inĩ ĩyo ya Optiven nĩ ũkoragwo ũgĩcemania na atongoria angĩ mwanya mwanya thĩinĩ wa ũhoro wĩgiĩ wonjoria kana nĩ wa mĩgũnda kana nĩ maũndũ mangĩ thĩinĩ wa bũrũri. Na inyuothe ndĩ na ma mwĩna woni wa ũrĩa gĩthurano kĩa mwaka wa 2017 kĩratabanirio. Woni wanyu nĩ ũrĩkũ? Mũngiuga atĩa ũhoro-inĩ wĩgiĩ gĩthurano gĩkĩ tũrĩkĩtie? Reke njuge gĩthurano gĩkĩ nĩ kĩrekirwo wega mũno mũno. Referee ũrĩa etagwo referee ũraroraga wĩtagwo IEBC nĩ marahotire kũihũria ciũria kana mũndũ ũrĩa kĩũria agacokerio. Tugacoka tũkarora andũ aitũ twendete mũno a media nao mararuta wĩra mwega tondũ nĩ kũririkana mwaka wa 2007 nĩo mekĩraga maguta mwaki ũgakana, no rita rĩrĩ matinekĩra maguta, mararipotaga fairly na andũ a Kenya nao maranyita mbaru marauga tũtikwenda haro. Rĩu ũngĩrora thĩinĩ wa mĩtambo ya social media, mĩtambo ya media ciothe, andũ othe marauga ũhoro wa thayũ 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 thayũ. Ũguo reke tuge atĩ gĩthurano gĩkĩ nĩ kĩega gũkĩra ithurano iria ingĩ ciothe. Nĩkĩo ona andũ aya makuma metagwo observers a kuma European Union, kuma UN, kuma America, kũrĩ mũnene mũno mũndũ ũrũmĩte America etagwo Kerry, na Kerry araugire gĩthurano gĩkĩ nĩ kĩega. Rĩu we mũndũ ũmwe kana arĩa marauga ti kĩega rĩ, kaĩ ũrathoma ibuku rĩrĩkũ? Na ibuku rĩothe andũ a Kenya marauga gĩthurano nĩ kĩega. Na nĩkĩo ũronire mũtongoria wa bũrũri agĩa na magavana makĩria ya 30. Ma MP rĩu nĩ maingĩ, ĩretwo tyranny of numbers. Rĩu namba icio nĩ hĩndĩ ciaingĩha biũ tondũ makũhota kũhĩtũkia misaada yao kana maũndũ mao thĩinĩ wa parliament kana thĩinĩ wa senate matagũthiĩ kũrora mũndũ ũngĩ na nja. Ũguo reke njuge Kenya harĩa twerekeire rĩ, we wĩ hau wĩ harĩa kũruta wĩra tondũ Kenya nĩ bũrũri ũkwagĩra na nĩ bũrũri kinya andũ neighbor aitũ maraigua kĩwaru tondũ marona bũrũri ũrateng'era mũno na nĩkĩo ona kinya andũ a na nja marateng'era ihenya ĩretwo Beeline to Nairobi, marateng'era ihenya moke maigithie gũkũ Nairobi. Njũgũna tarora nyũmba ĩno ĩrakwo harĩa ya Pahiũ ya ngoroba mĩrongo Kũraiha, mũgwanja kũraiha. kũraiha kũraiha nĩ ĩkũrĩ ndaihu mũno thĩinĩ wa Afrika. Ũguo Kenya Reke twĩtĩĩre bũrũri ũyũ witũ, tondũ nĩ bũrũri mũrathime na nĩ bũrũri tũkũhota kuonjorithia. Ĩni. Haya, wonjoria witũ ũrĩa tũkoragwo tũgĩka wa ng'ũndũ na wĩikaro ũkoragwo ũtongoretio nĩ mawatho, na thaa ici nĩ ũrakĩona mwena ũrĩa ũkoretwo ũkĩhotana, mwena wa Jubilee, ũgakorwo wĩna ambunge aingĩ mũno, aya magavana maingĩ mũno, ona ma MCA aingĩ maingĩ mũno. Kwaya gũkorwo mawatho marĩa makoragwo thĩinĩ wa mĩgũnda na ũhoro wĩgiĩ nyũmba na waki maũndũ mothe kana ona wonjoria gakorwo makĩhũthahũthĩrio mũingĩ, kana nĩ atĩa, nĩkĩ tũgũkorwo tũkĩrĩgĩra kana tũngĩenda makorwo magĩtwĩkĩra marĩ ta atongoria? Reke njuge ithuĩ tũhana ahũri biacara, na mũno niĩ George Wachiuri, nĩ twahotire kuona manifesto cia mwena wa NASA na tukiona manifesto ya Jubilee, na tũgĩtwo nĩ mũtongoria wa bũrũri kũrĩa State House to contribute kana tũcangĩre manifesto ya Jubilee. Na manifesto ya Jubilee nĩ maraugire atĩ mĩaka ĩno 5 nĩ ũndũ wa andũ arĩa aitũ aingĩ mũno matakoragwo na nyũmba ĩrĩa citoka affordable homes, tondũ nĩ wakĩririkana World Bank ĩraugire nĩ tũrenda nyũmba 2 million thĩinĩ wa Nairobi. Thirikari ya Jubilee ĩraugire ĩgũthondeka affordable houses 500,000, na marathondeka nyũmba icio makinyitĩte na andũ a biacara ta Optiven. Ũguo manifesto yao nĩ ĩrorete ĩkamenya atĩ andũ aitũ a Kenya arĩa aingĩ mũno maugaga 61% kũringana na data ya UN maikaraga informal sector kana icagi-inĩ. Ũguo andũ acio thirikari manifesto yao nĩ ĩrarora atĩ andũ acio mabatiĩ gũkorwo makĩgũra nyũmba na bei bacĩrĩre. Ũguo no twende thirikari ĩyo o ũguo ĩrathondekire manifesto, manifesto ndĩgagĩtuĩke ibuku rĩa kũigwo library. Manifesto ĩyo ya Jubilee yoywo na yanjio kũ-implementwo, na ithuĩ twana andũ a biacara nĩ tũkũnyita thirikari mbaru nĩgetha andũ aitũ matige gũikara tũnyũmba twa matharara, maikare nyũmba njega, nyũmba mangĩhota kũrĩha. Na nĩ tũreciria oro rĩngĩ thirikari ĩno rĩ, harĩ kawatho gekĩrirwo getagwo capping of the interest rates, karĩa ka 14%. Nĩma. Na kawatho kau nĩ karehete thĩna mũno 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 andũ a biacara nini. Wĩtagwo Jude Jomo. Ĩĩ, na Jomo ndageke ũhoro ũcio, ndikana agĩthurirwo. Jomo ekuo thĩinĩ na nĩtwarĩtie E thĩinĩ. nake. Mwĩre watho ũcio ti mwega, tondũ ta rĩu ithuĩ nĩtũkoragwo na andũ aingĩ mũno a mabiacara manini matarakĩona mbeca. Nĩ njugaga mũndũ wa biacara kaba ũheo mbeca icio na 30% kana 20% kana 18%, no mbeca icio wekĩra proposal bengi rĩ, nĩ ũkũheo, tondũ bengi yugaga atĩrĩrĩ, handũ he Waciũri wa Optiven na 14 rĩ, na ndĩ high risk, no korwo rĩngĩ ndikũhota kũrĩha mbeca icio rĩ, ndũreke thiĩ ngagũre treasury bill cia thirikari. Ũguo no njuge atĩ thirikari ĩno kawatho kau yehutie nĩgetha ithuĩ ahũri biacara tũhote kuona mbeca cia kũhũra biacara, na tuna mbeca icio Njũgũna rĩ, toguo mawĩra tũgũgĩthondeka. Nĩma. Ĩ tondũ Optiven yararama rĩ, ndigũkĩenda accountant, nĩngwenda marketer, tũthiĩ twararamĩte. Na ngwĩciria hau nĩ hega thirikari ĩrore ũhoro wa ũhoro ta ũcio wa affordable housing, gũthondeka mawĩra na ũhoro wa interest rates. Na nĩndĩramenya atĩ rĩu tondũ thirikari ĩno nĩ ĩkoretwo ĩkĩrania na andũ a biacara, nĩ tũkũhota gũtindĩka. Ĩni. Haya, nĩ wega mũno. Hena kĩũria ngwendaga kũũria kĩgiĩ Ũria, Njũgũna. nyũmba ici. Twĩna 500,000 cigwĩkĩrwo, no thĩna witũ nĩ wa nyũmba 2 million. Ũhoro ũcio ndũgũkorwo tũgĩcokeria mwĩroreri. Reke tũkorwo tũgĩkunda maĩ ona ningĩ nĩgetha tũkĩmenye ũrĩa bũrũri ũrakorwo ũkĩgarũra. Ndagĩka 2 tũcokererie na ciĩgiĩ o ndereti ĩno thutha wa kahinda gatarĩ coho. Mwĩroreri wa Kameme TV, ngakũnyita ũgeni thĩinĩ wa mĩtambo itũ na makĩria thĩinĩ wa mũciĩ wa ng'ũndũ na ũikaro, na ũkamenya thĩinĩ wa studio na mũndũ ũgwĩtwo George Waciũri, na nĩwe ũkĩrutithanagia wĩra thĩinĩ wa kambuni ya Optiven, kambuni wĩra wayo nĩ ũhoro wĩgiĩ mĩgũnda, ona ningĩ ndĩna ma nĩ makoragwo makĩhutia ũhoro wĩgiĩ nyũmba. Na ũmũthĩ tũraria ũhoro wĩgiĩ gĩthurano, tũgakorwo tũkĩmũrĩka makĩria kana gũthathaũra maũndũ marĩa gĩthurano kĩraha thĩinĩ wa bũrũri na ũrĩa gĩtariĩ na gũthiĩ na mbere nĩkĩ tũgũkorwo tũgĩcokera. Ririkana, okorwo wĩna kĩũria, okorwo wĩna woni, namba nĩ 21182 kana Kameme TV Kenya Facebook, Kameme TV Kenya mwena wa Twitter, ona ningĩ mwena wakwa wa Njũgũna wa Ng'ang'a ndikoretwo ngĩthama, hau nĩho ũkoragwo ũkĩnyandĩkĩra ndũmĩrĩri na niĩ ngakorwo ngĩgũcokeria. Ona Waciũri, ndĩna ma mwena wa Facebook na Twitter ndũkoragwo wagĩte mũno. Manengererie mere harĩa mangĩgũkora. Ũngĩenda kũrora thĩinĩ wa Facebook, rĩtwa rĩakwa George Waciũri, nĩyo Facebook yakwa George Waciũri. Ũngĩenda kũnyona Twitter nĩ George Waciũri, kana ũngĩenda kuona blog ĩroragwo nĩ andũ mũno ĩtagwo www.georgewaciuri.com, nĩ blog yendetwo mũno nĩ wĩthĩ kana andũ a mabiacara, na tũrĩ kuo mũno. Gũkũ kũngĩ gwa tũbica ndũrĩ kuo? Kũrĩ kũ kũu Instagram. Ndĩ kuo wa Google George Waciũri nĩ kuona maũndũ macio mothe. Haya. Yes. Nĩtũkorwo tũgĩcokeria ũhoro wĩgiĩ ndereti ya ng'ũndũ na ikoro. Ndakorwo ngĩenda kũria kĩũria kĩa Manifesto ĩrauga thirikari nĩ ĩgũteithia harĩ nyũmba 500,000, no thĩna wa nyũmba thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ mũigana wa 2 mirioni. Ũkona harĩ na 1.5 mirioni ciratigara, acio makome nja kana mathiĩ kũ? Ngwĩciria ũrĩa kũrathiĩ nĩ atĩ thirikari nĩ ĩcokete ĩkarora ĩgakwĩra atĩrĩrĩ, we wĩ developer ũngĩaka nyũmba makĩria ya nyũmba 50, mbere makĩria ya nyũmba 400, nĩ ũkũheo tax rebate, ũkanyihĩrio igoti. No rĩu maraugire ũngĩaka nyũmba 50 nĩ ũkũnyihĩrio igoti. Ũguo wĩ hau na ũraruta wĩra wa ng'ũndũ, andũ ta Optiven, wĩna kanya ga kũ negotiate na thirikari. Ũngĩaka nyũmba ciaku 500 kana nyũmba 1,000, o ũrĩa ũgwaka nyingĩ noguo ũkũheo tax rebate, nĩguo kũnyihĩrio igoti. Ũguo nĩ kuonania atĩ thirikari ĩna intention ya gwakĩra andũ a Kenya nyũmba, na mũno mũno Njũgũna ũngĩrora thĩinĩ wa counties, tondũ tũgĩthiaga counties mũno, mathĩna maya matirĩ o Nairobi. Ta rĩu ndĩrarĩ Eldoret mũthenya ũngĩ, andũ matirĩ na nyũmba mangĩhota kũ afford. Ũguo we inyuĩ developer kana andũ a ng'ũndũ thĩinĩ wa Kenya, gũtirĩ competition Kenya, na nĩkĩo ona andũ a China magĩũka. Tũrĩ na kĩoneki atĩ we ũrĩ mũkenya ũraka development, tiga kũrora tu o Nairobi, rora Mombatha, rora Eldoret, rora Kakamega. Na nĩkĩo ona magavana maya marokire merũ mena kĩrĩa mena ũhoro mũritũ, tondũ no nginya methe ahũri biacara ta Optiven, mamere ũkai kaunti-inĩ itũ nĩgetha mwakĩre andũ nyũmba Nyũmba, affordable. Ũguo reke tuge atĩ the deficit ya 1.5 nĩ ithuĩ developers tondũ tũrera thirikari nĩgetha tũhote kũruta kana gwaka nyũmba icio 1.5 million. Ũguo Njũgũ no kĩrora thĩinĩ wa Kenya rĩ, andũ mauga gũtirĩ mabiacara, ĩyo ndĩkĩrĩ biacara ĩ, tondũ deficit ikĩrĩ ho, market ĩho. Thĩna wĩho. Ĩ, thĩna wĩho. Rĩu thĩna wĩho rĩ, tigũgĩthondeka solution. No andũ aingĩ rĩu aitũ ta Optiven tũroraga atĩ ũrenda gwaka manyũmba ma goro ĩtagwo high end houses, na high end nĩ nyingĩ mũno na ti andũ aingĩ mangĩ afford high end. No rĩu we ũrĩ developer ũngĩhota gwaka manyũmba ta nĩ tuge na nyũmba ona 500,000, ona ũrĩeka kabaida kanini kanini mũno, nĩ ũkũhota kwendia nyũmba nyingĩ. Na nĩkĩo onaga ithuĩ tũhana Optiven, nĩkĩo tũraheo nginya super brand, tondũ property ici twĩkagĩra kamanjini kanini nao andũ makahota gũkĩgũra na magaka. Na ngwĩciria tũrĩ na kĩndũ gĩtagwo thahabu thĩinĩ wa Kenya, mũno mũno real estate. There is a golden opportunity in Kenya. Ĩĩ. Haya, no gweta ũhoro wĩgiĩ counties, na nĩ ũkũmenya rĩrĩa twĩna katiba ĩno njerũ, kana tũkoretwo tũgĩta njerũ, ũhoro wĩgiĩ ũgai wa mahinya, ũkona maũndũ mamwe ta megiĩ mĩgũnda nĩ mathiĩte makahũranio magathiĩ thĩinĩ wa county. Hinya wa county thĩinĩ wa maũndũ megiĩ ng'ũndũ na ũikaro ũtariĩ atĩa, na nĩ atĩa ũhoro ũcio ũkorwo wĩ county-inĩ ũngĩteithia aikari a county ona makĩria bũrũri wĩ wothe? Reke njuge county ta ũngĩrora county iria itengerete mũno ĩgũthiĩ na mbere ta county ya Kajiado, county ya Machakos na ona Uasin Gishu nĩ mathiĩte mbere mũno. County icio nĩ irahota gũplan county yao ũrĩa ĩhana, makamenya atĩ mwena ũyũ tũgũplan ũhoro wa residential, mwena ũyũ nĩ commercial. Na governor arĩ erũ, reke nyambe njarie ũhoro wa governor wakwa ĩtagwo Dr. Gakuru, nĩ wega gũplan Nyeri county ĩrĩ yothe nigetha developer ta Optiven wona oka rĩ, atige gũthiĩ na kũu kabiro-inĩ kũgũra mĩgũnda, akonio haha nĩho mũgũnda wa residential ũrĩ, tũgakĩnyitana tũgagĩaka. Ũguo counties, ta rĩu ngĩrora local boards cia county nĩ ihote gũkorwo igĩteithia mũno mũno mataũni, ikamenya ta rĩu ũngĩthiĩ ta county ya Kajiado, maugaga 5 kilometers off the main town ndũngĩtinia tũĩithi Tũburoti. Tũburoti ĩ, tondũ kũu nĩ andũ a kũrĩithia. Rĩu no njũrie anene othe kana magavana ma county ma plan county ciao, tondũ twa plan county 47 rĩ, Kenya yothe ndĩagĩplanwo. Nĩ ma. Gũkĩra developer agathiĩ akaka kũndũ rĩngĩ nĩ kũndũ ndege ihĩtũkagĩra na mena wĩra wa kũruta, bwana Njũgũna. Bata nĩ maikare thĩ makorwo magĩbanga. Maikare thĩ mebange ĩto mena ministry kinya ya mena ministry kinya ya mĩgũnda. Nĩ ma. No matigatuĩke atĩ nĩo kĩgirĩrĩria kĩa developer ta Optiven gũthiĩ kũu. Tondũ nĩraririkana kũrĩ county imwe makoretwo makĩhũra andũ a mĩgũnda mũno, na nĩndĩrakena tondũ andũ a kũu amwe nĩ mararutirwo. Ndikwenda kũmũrikane kaunti ĩrĩkũ, no Ĩĩ, tũtikuga nĩ ĩrĩkũ. Haya, ngenda kũria ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ, o tũgĩthiũka ũhoro wĩgiĩ kaunti icio, he kaunti cikoragwo cigĩkaya ũhoro wĩgiĩ mawatho marĩa marakorwo makĩandĩkithio kana makĩandĩkithio thĩinĩ wa mwena ũcio, na ngwĩciria kaunti ĩmwe nĩ ĩkoretwo ĩkĩarĩrĩrio mũno. Nĩ kĩĩ gĩkoragwo gĩgĩkĩka? Tondũ rĩmwe ũkũria ũkaigua atĩ bũrũri wothe ũtongoragio nĩ watho ũmwe wĩgiĩ mĩgũnda, kaunti nĩ cirĩ hinya wa gũkorwo cigĩcenjia mawatho, onakorwo ona ũhoro wĩgiĩ mĩako, nĩ marĩ magoti kaunti cigĩkorwo cikĩrehe matakoragwo meho kĩwatho thĩinĩ wa bũrũri, ũgakora gwaka thĩinĩ wa kaunti ĩmwe nĩ goro gũkĩra kaunti ĩno ĩngĩ. Reke njuge mũthenya hĩndĩ ĩrĩa twekire devolution kwarĩ na kĩndũ gĩtagwo excitement. Mũndũ wothe augaga rĩu ona nĩwaririkana kwĩ hĩndĩ metaga His Excellency. thĩinĩ wa county. Ũguo kwarĩ na excitement, no rĩu ihinda rĩrĩ tũrĩ rĩa 2017 to 2022 nĩ ũkuona kinya magavana marĩa marathurirwo wa mbere nĩ andũ mena aingĩ mũno, nĩ ndĩramaroraga mena management skills. No rĩu rita rĩa mbere twathuraga politicians, wona politician ekĩrwo gĩtĩ kĩa governor ndaramenya atĩ we nĩwe manager, ĩ tondũ maramanage resources, makamanage andũ a wĩra, makamanage andũ a biacara, no ta president. Nĩma. Na njuge atĩ rĩu andũ aingĩ arĩa mekĩrĩtwo itĩ-inĩ icio nĩ tũkuona gĩtigithũkania kĩnene mũno, na nĩ ũkuona rĩu county igĩkũra, ĩ tondũ rĩu county irĩthiaga igana competition. Na ngwĩciria ithuĩ tũhana biacara nĩ tũrona atĩ andũ aingĩ arĩa marathurirwo, reke tũmeta gĩthũngũ development conscious, nĩ andũ maramenya Meciria development mao, rĩ nĩ kuga atĩ mahota kuonjorithia. No njuge atĩ ta rĩu mĩaka ĩyo ĩrathirire 5 nĩ wakoraga gavana arekĩra magoti make na national government igakararia, no ũrona magoti macio watwara ngari kuoya mũthanga no ũrahũrwo igoti rĩu. No nĩ ndĩrakena tondũ ahũri biacara nĩ tũrĩ kĩama gĩtagwo Kenya Private Sector Alliance, na kĩngĩ ithuĩ andũ a mĩako twĩtaga Kenya Private Developers Association, na nĩ tũkoretwo tũkĩaria na gavana acio amwe kinya makanyihia magoti macio. Ũguo ũguo twĩrutanĩirie na kwaria na gavana acio mĩaka ĩno 2017 2022 nĩ tũreranire atĩ nĩ tũgwĩkĩra hinya mũno nĩgetha twagĩa na magoti marekĩrwo nĩ county government, ona mbere ya tũnegenete thĩinĩ wa media tũgathiĩ tũkaikaria gavana ũcio thĩ kana ministers ake, tũkamera nĩgetha ithuĩ tũikare county ĩno yaku, tu invest county-inĩ Tũkwenda ĩno, ũno. no nginya magoti mwĩke atĩa? Mahane ũũ. Mũnyihanyihie kana manomoraicwo nĩgetha rori yauma county ĩmwe gũthiĩ ĩrĩa ĩngĩ rĩ, gũtirĩ na magoti maya maingĩ. Waciũri, mũndũ ũrakorwo agĩtũigua na rũthiomi rũrũ rwitũ, nĩ kuga ngumo ya ngumo kana ngumo ya mũndũ ũratũigua nĩ mũndũ ũĩ kuonjorithia, nĩ mũndũ ũkoragwo makĩria akĩenda mbeca mũno, na andũ aya nĩ makoretwo makĩonjorithia na njĩra ya gwaka nyũmba ici tũrakorwo tũkiuga cia gũikarwo, cia gũkomborwo. Hĩndĩ ĩrĩa tũrakuĩria gĩthurano nĩ ũkoragwo na guoya ũkoragwo wĩho, na nĩ guoya wa o ta mũtugo mũndũ nĩ agũkorwo akĩmakĩra kĩrĩa gĩ gĩake. Mũndũ agĩrĩirwo gũkorwo akĩrangĩra atĩa? Na kerĩ, gwĩ kũndũ kũmwe kũrakorwo kwĩna maũndũ marakorwo magĩthiĩ na mbere, ũkaigua kamũrũngano kanini na thirikari nĩ ĩreka wega, nĩ ĩkahorereria mũndũ ũcio. Angĩkorwo nĩ mwako wake nĩ wahutio nĩ andũ aya mararũngana rĩ, acoke arore kũ? Reke njuge hĩndĩ ciothe mũhũri wa biacara no nginya akorwo na kĩndũ gĩtagwo managing the risk, atĩ ũgwati ũngĩhanĩka rĩ, ũgwĩka atĩa. Na ũndũ wa mbere wa kũrangĩra ũgwati nĩ insurance, atĩ mwaka ũcio waku no nginya ũthiĩ kwa makambuni ma insurance ũinsure against riots, andũ kũgoma, Nĩma. kana kĩguũ kana mwaki. Na ona biacara arĩa mahũraga mabiacara nĩ mathiaga magekĩra insurance, na nĩkĩo wonaga ta rĩu ona andũ a mĩrũrũngano mangĩcina ta supermarket ĩkorwo ĩrĩ insured, tondũ nĩ macokaga makarĩhwo nĩ insurance. Ũguo we mũhũri biacara hau ndũkanage biacara yaku ĩtarĩ na insurance, onokorwo no mũkawa ĩrona mũndũ agĩthiaga agakĩgwa agĩkĩra irio, ndũngĩhota kũmũrĩha. Nĩ wega mũno gũkorwo na insurance ĩyo ya biacara, harĩ ciĩtagwo WIBA, harĩ ciĩtagwo cia all risks, na ma insurance maya matirĩ goro. Na to biacara, bwana Njũgũna, ona we mwenyewe nĩ wega mũndũ kũgĩa na ga PA, personal accident cover, atĩ ũndũ ũngĩ happen, nĩ tuge nĩ Yakwa wagĩthiĩ ndĩ mũndũ. nĩ wagĩthiĩ, andũ aku nĩ makũrĩhwo mbeca angĩkorwo wĩna personal cover, kana rĩngĩ unũke kũgũrũ, ma insurance maya nĩ mahotaga gũkũrĩha thikũ cigana ũna. Tũtige gũikara ta andũ matoĩ, tondũ andũ aitũ a Kenya, reke njuge atĩ ta rĩu insurance cover ĩkorwo ĩrĩ below 3%. Andũ aingĩ mũno kinya athomu ta George Waciuri nĩ ũkũmoria wĩna PA, aigua PA akora. No nĩ kĩndũ kĩa bata mũno, no kĩgitĩre famĩlĩ yaku, no kĩgitĩre we mwenyewe na rĩrĩa kuoka mathĩna. Waciũri, reke njũrie kĩũria. Ũria. Mwanake ũtarĩ na mbeca rĩ, no ahote kwanjia biacara thĩinĩ wa bũrũri ũyũ? Mũndũ ũtarĩ na mbeca rĩ, no anjie biacara. No anjie. Tondũ biacara nĩ nyingĩ. Haya, nĩ wega mũno, ndikwenda tũkorwo tũgĩteteithia ũguo. Ũmũthĩ nengeria mwĩrori wa Kameme TV kiugo gĩaku kĩa mũico, nĩ ngũkorwo ngĩthomera mauge na ndĩmere mũthenya wa rũciũ kĩrĩa tũgũkorwo tũbangĩte. We mwĩrori wĩ hau na wĩ mũikari wa Kenya, reke tũkũnje cati moko tũthiĩ wĩra, tondũ Ngai nĩ atũhe mĩaka ĩngĩ 5 ya kũruta wĩra thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, na bũrũri ũyũ wĩna resources nyingĩ. We ndũgaikare hau tũhũ, umĩra wĩke kaũndũ, wende bũrũri waku nĩgetha tũkũrũrie bũrũri witũ wa Kenya, tondũ maugaga gũtirĩ kũndũ kũngĩ tũngĩroria maitho, gũkũ nĩkuo gwitũ. Tũkũruta wĩra, tũthondeke mawĩra, tũthondeke mawĩra maitũ nĩgetha ciana citũ ikona handũ ha gũikara. Na we wendete mũno ũhoro wa social media, tiga gũtambia ũhoro ũtarĩ mwega hĩndĩ ciothe, tambia ũhoro ũrĩa mwega nĩgetha twake mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Wa mũico rĩ, gĩthurano nĩ gĩthiru, tiga kũnyonyonga mũndũ ũcio ũrarĩ kĩama kĩu kĩngĩ. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmanĩrĩria, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũthondeka ũhoro ũrĩa mwega. Ĩtagwo positivity, nĩgetha nake Ngai atũteithie. God bless you. Asante sana. Mwĩrori wa Kĩmeme TV, no ũkorwo ũkĩigua maũndũ macio nĩ Njũgũna wa Ng'andi ũkorwo ngĩongerera mũno. Reke ngwĩgĩre uge witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, na uge witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ rauga atĩ Kenya nĩ nene gũkĩra mũndũ ũmwe kĩũmbe. Reke tũtigetĩkĩre kũgayũkanio. Kenya nĩ nene gũkĩra mũndũ ũmwe kĩũmbe, tũtigakorwo tũgĩtĩkĩra gũkorwo tũkĩgayũkanio. Na ũguo nĩ kuga atĩ, na nĩ ũndũ tũkoretwo tũkĩhinyĩria kaingĩ, nĩ atĩ ona bũrũri niĩ no njehere gĩtĩ gĩtĩ gĩkĩ, no ti kuga atĩ gĩtĩ gĩkĩ gĩtikona mũndũ mũthenya wa rũciũ. Kenya nĩ nene. Kenya nĩyo ĩgakorwo ĩ haha, nĩyo njiarwo citũ cigakorwo cikĩrĩa, nĩho cigakorwo cigĩkoma. Koguo hena bata tũrangĩre bũrũri witũ na njagie na rũgendo tũrĩ ithuĩ othe kĩũmbe. Kĩrĩa gĩatũma njũrie kana njamba njĩthĩ no ĩhote gũkorwo ĩkĩingĩra thĩinĩ wa biacara ĩtarĩ na mbeca nĩ kĩrĩa gĩgatũma tũkorwo tũgĩcemania nawe mũthenya wa rũciũ, tũkorwo tũkĩarĩria icio nĩgetha tũkĩrĩa onawe njamba njĩthĩ, niĩ nawe nĩ twakorwo tũkĩandandũka mĩena-inĩ ya mĩhuko. Nginyagia mũthenya wa rũciũ, Ngai arokũrathima.